Nĩ twacokereria rĩu tũkĩingĩra ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ruo rũrĩa rũkaga na ndigano. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe kĩũria gĩaku ona kana woni waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kĩama, Yo. karibu sana. Asante sana. Ũhana wega biũ. Thank you. Ĩĩ. Nyuma kũrĩa njenga. No ndeciria. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, Ngai nĩ mwega, nĩ andehe nyuma Naivasha. Na no ngwĩtĩkĩtie ndigũcererwo. Ĩĩ, na Na nĩ waiga ithaa biũ. ndamũcokeria ngatho tondũ wa kũnginyia. Ah, nĩ wega. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩgiĩ ndigano, na no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, gũgĩgakinya ndigano ya gũkorwo atĩ rĩu nĩ tweheranĩra biũ ona tũtiraranĩria rĩ, nĩ mũkoragwo mũtiganĩte hau kabere? Aingĩ makoragwo matiganĩte psychologically, tondũ no makiugaga, niĩ tũikaraga kũu na tũtiaragia, niĩ tũikaraga kũu na tũtiĩkaga ũndũ hamwe. Acio nĩ andũ matiganire psychologically, magathiĩ ũguo makona nĩ kwarema, magatigana. Kũrĩ angĩ nao a kũhiũkĩrwo, ona gũtirarĩ kũndũ kũratiganagwo, gũgoka kĩũndũ ũmwe akaigua ndangĩũmĩrĩria. Akoha mĩrigo. Akoha mĩrigo, ona matiramenanaga, agathiĩ. Koguo divorce mũno tũmĩte separation, tondũ ĩgagĩtwo divorce nĩ ĩgereire mawatho-inĩ na Mawatho-inĩ. kĩ na magoti. Ĩyo separation, gũtirĩ ĩmwe yacio, divorce kana separation, gũtirĩ ĩtarĩ ruo, na ĩgĩaga ruo kũrĩ andũ different. Different. Yeah. Ah, toguo wauga rĩ, divorce nĩ ũkaga na ruo, na ũgakorwo atĩ ruo rũrũ rĩ, no rũkinye handũ rũkorwo atĩ nĩ rũgũtamba ona kũrĩ ciana. Mũno mũno, tondũ kuma nyambĩrĩrie obici ĩrĩa yakwa ya counseling, nĩ ngoretwo nĩ ciana nyingĩ mũno, ciana irĩ na over 30 no ciroka. I help them to do away na bitterness ĩrĩa maumire nayo. Ĩrĩa maumire nayo. Na ingĩ very funny, atumia mathikĩrĩrie haha, mokaga gũcuka nyina. They have no problem with the dad, tondũ kaingĩ ithuĩ atumia nĩ ithuĩ tuohaga indo na tũkera Na ciana mũkeherera. twende, ona ndũcitaragĩria, ũciĩraga daddy nĩ mũru, nĩ tũtingĩikara nake, reke tũthiĩ. No gatiramenya nĩ atĩ ũrauga, tondũ rĩrĩ konaga ithe arehe nyama, konaga ithe amarĩhĩra bithi. What are you talking about? Rĩu ũkaigua mũndũ rĩu nĩ mũgima agoka kũnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ I don't even talk to my mom, tondũ nĩ atũrutire kwa baba atĩ nĩ ahũragwo. Ithuĩ atakĩrĩ ithuĩ twahũragwo, nĩwe wahũra. Wahũragwo. Wahũragwo. Koguo na nĩ njĩraga atumia arĩa moka gwakwa obici, ndũgateng'erere kwamba gũthiĩ atĩ nĩ ciana icio. Ciana ũrarĩrĩria atĩ nĩcio wehereria thĩna, igatuĩka thĩna harĩ we rĩta. Koguo nĩ kaba mũngĩikara thĩ mwarĩrĩrie, na mwarĩrĩrie ciana itarĩ itarĩ ho, ho, nĩgetha citigakorwo ciĩna ruo. Ona imwe na kũrĩ ingĩ imenaga ithe kwanza, ũngĩhũra nyina akĩonaga, rĩu akũmenaga biũ. Rĩu angĩ nao mokaga kũnjĩra atĩ niĩ ndoka ũndeithie, at least I can't keep a relationship Nĩ ũndũ wa maũndũ nĩ marĩa ũndũ wa arutire. Maũndũ marĩa ndonire gwitũ. Yeah. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wa kĩama, na nĩ kĩũria kĩũrĩtio mũno, nĩ kĩĩ gĩkĩ ũngĩrora ihiko cia thikũ ici rĩ, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratũma kuonekane ta ndigano ĩingĩhĩte na njĩra nene mũno? Ndigano ingĩhĩte tondũ number one, angĩ ona matikũtaga. Nĩ ũiguaga ta nĩ ũkarora ũhiki kana mũhiki mahikania, ũigue maikarire 5 years in courtship. Andũ acio matirĩ raithi gũtigana, tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩona tũ negative twa mũndũ Twa waku, mũndũ, nĩ ũkoretwo ũkĩona kĩrĩa atendete, nĩ ũkoretwo ũkĩona kĩrĩa endete, koguo wĩ set. No aya maroranĩire na haha kuiva maerana nimekunoki, marĩũkwo marorania. Marakora nĩ mahikanirie. Tumekujaje hapa? Magagĩcoka makerana, anyway, why not tuoane? Kaende kaende. Makahikania. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ ndoĩ ũyũ rĩu maikaikara nĩ ahotaga kũhithahitha tũrwara, no by the way nĩ agũcoka aikare aremwo. Kũrĩ na angĩ ona mahikaga nĩ ũndũ wa kuoha nda. O, rĩu ũcio nĩwona ahikia ahika nĩ ũndũ wa Aiganĩre Nĩekora. atĩ nda ĩyo ndĩgũikara mwana atarĩ na ithe. Rĩu gũtuĩka inconvenienced, ũgathi ndwĩharĩirie na ndorete ngeka research, aingĩ arĩa mahikire mauma form 4 me 17, 18, 19, 20 nĩo marauma ihiko, tondũ ona matiarĩ na idea ya idea. kĩhiko. She just got pregnant, akĩjoin mũndũ, mũndũ nake ũtaratuĩka responsible, mũndũ ona ũtarenda kũmenya ũhoro wa kana kau. Rĩu akeyũria, nĩkĩ ndĩreka gũkũ? Agathiĩ. Agathiĩ. Nĩkĩo cingĩhĩte. Number two, ti ta twarutire ciana ndĩ ũmwe the dangers of adultery, kana it is very wrong to have a friend when you are married, mũndũ nginya mũrathiĩ into intimacy. Rĩu amwe monaga nĩ normal, no akinya na hau monane na ex, mathiĩ kũrĩa mathiĩ, acoke. Best ya mũthuri. Ũyũ ũngĩ angĩ ona best ya mũthuri, ũyũ ũngĩ angĩmenya obviously mũtingĩikarania, nĩ agũtiga. Haya, either way, kana nĩ mũthuri ũthire, kana nĩ mũirĩtu ũthire, nĩ mehia. Na especially men, Bible nĩ yugaga in the Book of Proverbs, mũndũ ũkomeirwo na mũtumia wa, yani mũtumia wake akomwo nake, ndarĩhĩkaga ona ndarekagĩra. Nĩ ta kuonania no nginya eke gĩko, aga kũragana kana kũrũa, aingataga mũtumia ũcio. Koguo nyingĩ iroka nĩ maheni, cheating. Ingĩ igoka tondũ mũtirarĩ ready. Ona kũrĩ meranaga, by then kama hatukuwa ready, tuachane Ngai. kidogo. Ii, rĩu magatigana, mokaga kũnjĩra harĩa mi tuliachana juu hatukuwa tayari, we just found ourselves. Ndĩrageria gwĩciria atĩrĩrĩ, wa kĩama, nĩ watũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa maratũma ihiko ici cikorwo ikĩharagana na andũ makorwo magĩtigana. No ngĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njĩra cia kũgeria gũcokia andũ aya hamwe, gũkorwo atĩ rĩu gũtigũkinya handũ nĩ tũkinyire nginya igoti-inĩ na nĩ twatigana biũ? Excuse me, ndanyitwo nĩ heho ya Naivasha. Gũtigana rĩ, rĩu niĩ ngĩaria ta counselor rĩ, nĩ mathondekagĩrwo na gwakwa obici na magacokanwo. Na magacokanwo. Moka session ta 3, Makona nĩ wana tũrarĩ naguo. Tondũ nani ndimaithaga. Ehe, ehe. Rĩu ũkona ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona andũ aingĩ mareĩta marriage coaches, and some are real na nĩ mateithagia. Nduthiĩ mũthiĩ mũmone mbere ya kwamba kuoha mĩrigo, mamwarĩrie, tondũ makũbĩcithagia facts, agakuonia. Ta rĩu mũndũ ingĩũka ndĩmwĩhe ũhoro wa twana ũrĩa mũratũ affect mũkĩrũa kũu rĩ, tũkagĩa na trauma, Na trauma, child traumas, na nĩ ikama affect thutha. Thutha-inĩ. Wĩ mũciari ũkona, ai, ndingĩenda mwana wakwa akorwo in trauma, koguo reke tũthondeke, we move on. Ũgakĩmera, better the devil you know than an angel you don't know. Ĩ tondũ tomwe agũka agakwĩra nĩ aronire the right person. Rĩu arona ũyũ. Aronire the right person nĩ kũrĩ ũyũ. Nĩ arĩ kũ. Ndĩrenda tũcokerie andũ ciũria cigana ũna, tondũ injũ ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, na ngwĩciria nĩ ũkũmũhe namba tũkĩrĩkia, aretia namba yaku, arauga we nĩoĩ nĩwe wathũkirie kĩhiko na moko make. Nĩ kũhanĩkaga ũguo? Aingĩ ona manjĩraga ko nĩ twacemanĩtie, na ti kwĩgana ndĩregana, ndĩrauga reality, atĩ wakĩama ko nĩ ndagũthikĩrĩirie, niĩ ndingĩaumire gwakwa. Ona ko tiga we nĩ ndonire mũndũ ũngĩ njĩra ũguo Ũngĩnjarĩria, ugaga, niĩ ndingĩaumire gwakwa, tondũ nĩ ni ndatharirie. Noguo nĩ aretĩkĩra. Nĩaretĩkĩra. Koguo rĩ, it is never too late. Nĩ moke, nĩ ngũheana namba thutha, moke twarie. Mwarie. Na ũkuona magĩcokanwo na marere Na twana, tondũ ruo rũrĩa rũnyitaga twana, ruo rũrĩa rũnyitaga mũtumia ũcio agĩthiĩ kwambĩrĩria all over Mũtũrĩre again, rĩngĩ, aha. ruo rũrĩa rũnyitaga mũndũrũme ũyũ nĩ rũnene mũno. No muonana monanagia all is well na gũtirĩ nĩ arwaru. Handũ ha mĩrimũ ĩgũkana na divorce, nĩ kaba kwarĩrĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ mũraika, o mũndũ e mahĩtia. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩũria kĩũria gĩkĩ, kana nĩ kũrĩ kũrĩ ndigano njega. Ndigaga ngũmiuga ũguo tondũ andĩkĩte na Gĩthũngũ. Nĩ kũrĩ ndigano Ngai akoragwo abangĩte, rĩu haha hakinya kaba mũtiganĩte? Ngai nĩ amũheire free will, mwĩthurĩre ũrĩa mũrenda. Harĩa tugaga nĩ horu rĩ, nĩ harĩa ũkinyire nĩ watemwo. Wahonia kĩronda, tiga gũikara hau tondũ nĩ ũgũtemwo mũtwe akorwo ũratemetwo guoko. Guoko, aha. Rĩngĩ athuri nĩ mararwara depression na atumia ao matiramenya. Nĩwona gaikaraga akĩmũprovokaga, nĩ agũgũita. So kĩu kĩrĩ na violence rĩ, niĩ ona ndirauga amũ divorce, nĩ ambe amweherere, Amweherere, aha. macirage arĩ safe, tondũ nĩoneka ti safe. Mũndũ nĩ erore one na nĩ ũrona maũndũ maingĩ mũno nginya me ngathĩti-inĩ, me media-inĩ, ũkaigua mũirĩtu ũcio mbere yoragwo nĩ arerĩtwo nĩ andũ ao, amba wehere ahorere, ĩĩ nĩ agũcenjia, gũcenjia nĩ gũkũnina. Koguo nĩ tũra encourage kwamba kweherera if it is violent, ĩ tondũ ĩkũma rĩu ta hũra mbica ta karĩa tũrona kana kerorera nyina agĩthĩnjwo, ũcio nĩ akenda athuri? Ũcio mwana ndakenda athuri na nokorwo ndakahika. So aciari ma avoid kũmenana kũu kũnene, because I always say gũtirĩ rĩhia rĩtohanagĩrwo. Angĩkorwo Ngai augaga ohagĩra nginya marĩa matune ta gakarakũ, na nĩwe ũtũmbĩte rĩ, ũtũmbĩte. Why not us? And forgiveness brings healing. Ona ũngĩnyita mũndũ kumba cũrĩ, ndwĩre tiwe ũmũthi mwarie. Yeah. Because njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu tondũ nĩ wauga hĩ nĩ wahiũkĩrwo rĩ, nĩũĩ nĩwe nĩ wahiũkĩrwo Wambui, ũkũrakara ũcamũke ũgĩe blood pressure, no ũrĩa no gwĩkenera. No gwĩkenera arekenera. Rĩu nĩ ta kũnyua ratirati weterere akue na na ndangĩkua. Ndangĩkua, nĩ niĩ ngũkua. Kaba kũgeria gũthondeka, tondũ gũtirĩ mũciĩ 100%. Mĩciĩ nĩ gũthondekwo, nĩ gwakwo yakagwo. Na tondũ atumia maugaga nĩ nyendaga athuri, niĩ ti athuri nyendete, nĩ atumia empower kũmera atĩrĩrĩ, tigaga kwaria mũno tondũ ũgũtuĩka nĩ inegene, na Bible yugaga nĩ kaba gũikara na igũrũ rĩa mabati na kũu na kũu, aha. Gũkĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩna mũtumia wa kĩmbĩmbĩ. Na njugaga no mangĩongereire mũndũrũme, tondũ nĩ kũrĩ arũme a kĩmbĩmbĩ. Na ũngĩkona mũndũ akiuga kaba akaurĩrwo na kũrĩa mabati-inĩ rĩ, harĩ hangĩ yugaga atĩ inegene rĩu nĩ ta woru wĩ mahĩndĩ-inĩ, atĩ ruo rwake nĩ ta cancer. Cancer. So nĩ wega kwarĩrĩria, tondũ ona gwaku na gwakwa gũtihanaine. Gũtihanaine, Tũmenanagĩra indo different. No nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria, Karo aranjĩra ihinda rĩtũteng'eretie. Ndakangerengere ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ehe. Ndenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũngĩkinya handũ nĩma nĩ mũgũtigana, no mũkorwo mũkĩiguana nĩ ũndũ wa ciana, gũkorwo atĩ no mũteithanie kũrera? Hau nĩho hokaga ũndũ, na by the way onaho nĩ nyonete nĩ hagĩaga gĩ confusion co-parenting. Ũrĩa wahikirio hihi ndarenda mũthuri athiĩ gũteithia ũyũ, matigacokanwo, hagĩaga mbara ingĩ nyingĩ, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ amuvire on. No co-parenting nĩ njugaga nĩ yaho na nĩ yagĩrĩire, onakorwo mũtikuonana rĩ, mũthuri ũyũ tondũ nĩwe provider, ndũtũme bithi thukuru. Na, no ndĩ na mũtumia twatigana, no hike na bado a co-parent arere ciana ciake? Rĩu kũhika, tondũ maandĩko maugaga ũngĩhikĩra mũndũ ũngĩ ũcio ũngĩ atakuĩte nĩ ũtharia rĩ, we Ngai. Nĩwe ũgũthura. The Bible says Agĩkuire ngoro-inĩ yakwa. We nĩwe wamũragire, no kwa Ngai e muoyo na nĩ mũthuri waku, no ũthire ũtharie na maandĩko. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndũkĩũĩ nĩ muohorana. Yeah. Ta rĩu njĩrĩga na rumo ũrĩa ũhiki wa andũ erĩ matigĩtwo. And they were Oh, very mũthuri nĩ happy. mũtige na mũtumia nĩ mũtige, makahikania. Divorce papers irĩ ho, mageka ũhiki ũtarĩ wonekana. Hey, okay. Hihi rĩ, Karo aratwĩra ithaa nĩ rĩathira. No Karo, no reke nyende ngeithanie ona na mbere heane namba. ũgeithanĩtie rĩ, no nyende hihi ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩka tũkorwo tũgĩthara ihiko citũ, tũkorwo tũgĩikara hamwe, tũtige kuona ndigano ici nyingĩ tũrona? Communication is the best life skill. Mũndũ ũrĩa ũkiraga atarĩ ũndũ arauga no ũtũmaga gwake gũthũke. Aragia, mwĩrage, na mwaria nĩ mũgũthondeka. Tiga kũiga maũndũ, na nĩ tũgũ save mohiki. Ĩĩ. Nĩ ũguo, heane namba. Ĩni, ndũheane. Namba yakwa nĩ 0722 822 928. Na ngeithia atumia ndĩrarĩ nao ira Nyĩrĩ harĩa harĩa Kĩamũirũ, young mothers. Ndĩramarĩria na maranjĩra makwenda athuri, athuri nĩ Ngai. makuona difference. Ĩĩ, aingĩ mũno mararĩ in thousands. Marauga mekwenda athuri biũ. Maranjĩra ũguo watwĩra na ndĩramakania kũmbwo marĩ ahiku. Ala. Ĩ, tũtirarĩ na itherũ. So marauga matikũmbwo na nĩ magũikara wega, andigwa nĩ makũmenyerera twana. I was so happy. Harũni anjĩra ngururĩre hau. Eh, Ndiũĩ nĩ ha- kũu ndĩrarĩ rĩ, nĩ hũrangĩirwo nĩ athuri manjũĩ maigana ũna. Makwĩra maũndũ me Atĩ sawa. thika ingĩ kwagĩrire. No, ona rĩu kũrĩa kũngĩ ona makanitha-inĩ nĩ twĩtwo na tũrĩ aingĩ mũno. Ah, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta na Tũheane gĩtũkenagia ũhoro. ta kũigua maũndũ ta macio rĩu Can you ũratwĩra. imagine? Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũka na kuma kũu guothe uma na wetĩkĩra gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Ũhiki wa ndereti ĩno. mũrutwo wakwa. Tondũ Karo arakiuga no nginya agere handũ nĩ ũndũ wa gũgĩtindatindĩka ithaa, tũkĩmũrekererie. Reke athiĩ. Mũndũ eyende na emenye na akene. Karo emenye na eyende. Bas. Na ateithie kairĩtu getagwo Mwĩhaki. He handũ karenda gũteithio Karo, koguo gĩthiĩ rĩ gakue. Nĩ agũthiĩ nako. Athiĩ nako nĩ No ũndũ wa gũkĩona ndagakere kabere. Atĩ amarura ti njohi. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu twakorwo tũgĩgĩkinyĩra hau na tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ. Kuma kũrĩ niĩ Wambui wa Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Harũn Njoroge wa Maina Karo, oro ũndũ ũmwe na Mwĩhaki na arĩa othe makorwo magĩtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ mohoro maya na njĩra nginyanĩru makĩria. Tũkauga ngatho cia mwanya mũno na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Gĩa na ũtukũ mwega wĩ wa bata.